Thank you, our praise team. Thank you, nitondo wa wira mwega. Ngai witu aromurathima. Thank you muno. Nagitio kinene. Asante. Where are they? Idea Mutugatali Wilson Rongo. Haya. Lakai demo gaitete ni wa mwathani muriega. Mutikegeithia oguo uhoro wanyu. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Tondu kwina Kieha kana gikeno. Ritwa ria Ngai witu no nginya rike atia? Rigoco. Nigwenda gukumia mwathani muno ni tondu wa gutwitikiria gukinya na thayu. Thengio muno ndirenda kwaria nigetha tondu mathaa ni matutengeretie ni thaa 7. Ritwa ria mwathani rirogocwo. Tondu mundu uria tuoka kuhurukia ti mundu oro uguo. Na andu aria anene matihurukagio rucini. Mendaga thaa-ini imwe. Mwena uria munene. Mwena uria please. Aco na ninguthamia. Atungatiri othe na gitio Kenyua, tungatiri Wilson, Githaiga, rugamai na iguru rugamai. Kaide muthamia haha. Njoke ndimutware mwena uria. Na hau ndamutwara gutiri mundu ukumuruta. Kuhiriria Muigai wa Njoroge, Kamburi. Koja we he handu uraria. Karago yoguo. Haya, asante. Thank you so much. Agikoro we ngari-ini na gitio kinene ndirenda riu. Na aria marugamite na kuria. Karibu sana muini witu twendete witagwo Elijah Mira. Igwa hiki marauga hai. Shono tuinagira ihinda ria kinya Ngai ni agatuma maundu meke atia. Inde mutio rwimbo rwake. Mutike muhurire ruhiru wega. Sawa. Thank you, Papa. Asante. Nigumuthametie inyuothe. Nigumuthametie. Na ngumuthamirie mwena uria. Haya, riu ndirenda twike uu. Ndirenda twike uu. Riu ngumubanga atia. Alafu kwina kariua karia kega, acoka agatwika mbura. He kujina nginyagie mutwe. Hena mundu wagite ha guikara. Good. Riu DJ ndirenda uhariririe rwimbo rwa Muhiko. Niruo toko muingiria na ruo haha. DJ Josh o hari ori. Thank you muno. Hadiraigwa marauga ucio ni man Saimo. Ati atiga katako. Aru Nairobi kuria tutiracokia ciuria nyingi turauga uria JJ. Ogu aria maroria man Saimo atiga katako ona nyu umuria u JJ. Thank you so much. Tuthondekere rwimbo rumwe rwa Muhiko. Na Aini no ngumuthenia rita ria muico. Ni ngumuthenia rita ria muico tu. Na tikumweheria hau. No inyu ni nyu mugukua mwiri wa Muhiko mukiuruta haha. Murehe nginya haha.
Nona gitio kinene our Bishop Dr. JJ Getahi. Tumuhorere wega. Thank you so much. Karibuni sana wachungaji. Thank you. Leo nao Aini ni todo ni tuthiete na mathane matutengeretie Aini othe aria meguku rugamai na iguru Aini othe rugamai na iguru Aini othe tucoke tuthie tuoye mwiri wa murata witu na wandu na gitio kinene turugame na iguru rugamai wiko rugaga Jehova ni ndakwambararia Aini othe tuthie haria Aini othe tuthie haria Aini othe tuthie haria. Thank you Kaburi. Ora gutengena na mahinda uria mahana na waru no ndehere program wow. Ini DJ no wana rwimbo umana ruriku oda gikoro imwe Aini aitu mukorwo mwageithania hau mukimenyanaga mukiuranagia atoire ku Thank you so much DJ Josh waru ona ojire Thank you so much. Nigogona ifange na rigafangika wega ria umwe witu uria tuoka kuhurukia entire committee irafanga gohoro uyu. May God bless you. Thengio ini tondu wa guthondeka igongona rigathakara u Ngai aromurathima. Family haria mari family meguikara mwena uria wa high table. DJ Josh niwe urugamitie kanitha ano wega o hanini tu woi Aini aitu mutikambe kuma hau akei kamburia mukue wika kwanja mwena uyu ungi na hasho ni maina eko nama na mari hau ini ugwikira ruria rwiho basi o hanini mutikambe kuma hau Mateo gwitwo wa weru warukira anawekira rumwe rwa Gospel Nation mamonia ini Elijamira aje ni akuonia
na gitio kinene turugamite ithuothe agikohe na mundu ikarite thi mwire arugame nigetha na gitio giki jite our bishop Muthe uria ugutuhoera era mwathani ni wega ni tondu wa thabari na igongona riri tumnengere mwathani nigetha atutongorie na tondu ni njui ni mwihokeku uguo no guo egwika rugamai na iguru na ona aria maroka riu twambe turugame o hau uri turugamire oro hau muri riu twambe tuhe murata witu ndagika oro imwe ina miuthio waku nigetha wambe uririkane ndungata eno aria mena ngofia no turute aria mena ngofia no twambe turute na Ngai witu ni akumurathima ndagika oro imwe tu twambe turirikane muturire wa umwe witu turendete muno twere mwathani haria aigaga andu aria ega kuu mathiaga atuigire muhiko tondu ni mwihokeku nake Bishop Muthe atuhoere Ngeituhoe nitwacokia ngatho ithe wa mwathani Jesu Kristo ni tondu muthenya uyu ni utumire ukie ni ukinyanire toria watuite o tene maundu mangi ni kiriga we no yo ngitumenyithia honia ngoro ici tucerere umwe witu ni tondu gutigwo ni uria twendete ni undu umwe turigithagia muno gituhe thayo wa meciria na wa ngoro tuherera riega tumaroho waku atucerere uria wa thayo no tume tukenerere tondu na matuku macio tuhetwo na ndugu itu ni undu wa gukugocera urokumio mwathani gike wega tondu we ni wikanaga wega ni wohonagia ngoro iria ciothe thuthiku we ni wogutuma Ngai witu tukona ibada ina thayo kireke tutume ndungata eno na guoku kwa mbae ina thayo ona gikeno hutia family hutia mwaria wothe ndake Ngai wa matuini ona fraternity ya Aini iria hutitio makiria muthamaki wa matuini umahonie turugamirie uru wothe roho wa gikundo gataware no roho waku mutheru atutongorie maundu-ini mothe ritwa rĩa Yesu Kristo mwathani witu niguo twahoya amen. Thank you so much. Tukoiga mwiri aya ngithe tuikarire tutige Aini marugamite oro hau ndagika oro imwe na waya ngina nyuire no muone ihinda ria guikara thi agiko wi mutungatiri na wi mwena uyu ugoko gathie hema-ini iria iko wi muini haria haitebo hena hama yanyu na Ngai ni akumurathima na waya ngiothe gutikagie mundu ukwaga uguikara rugamite totete gukombora iti na tukahota gwikira hama nyingi u ndiramuria na gitio gutikagie mundu kurugama hindi ria tu rutete wira munene wa gutigira ni twabanga